Mwiroreri wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa ukorwo thiete na mbere na kwirorera tabarira ya Mathaga Maitu ni mwaka ungi mweru na no tuguthie na mbere tugikurehagira tabarira wendete ya Mathaga Maitu haria turehaga andu aria mareka maundu ngurani ti undu wao no undu wa kugacirithia miturire ya aria angi no ta mutugo tugukorwo na mundu wa mwanya muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na Mbogo ni mwambiriria wa Epic Business Tours ni kambuni ya gutwara andu aria marenda kuonjoria bururi-ini wa China makeyonera maundu maria mangika magacoka magoka uko bururi-ini magakorwo magikinyaniria cioneki ciao gatho cia mwanya ni undu wa mahinda maku na karibu sana kwa Kameme TV na mwaka mweru. Happy New Year. Happy New Year. Thank you muno. Na no njende kugeithia mafans mothe ya Kameme TV, Kameme na Media Max family ni undu wa support ira makoretwo makihe last year na ni njue ona mwaka no mbuthi na mbere na kuhe support. Koguo thank you muno. Mbogo no. Mbogo ni mundu rutaga biashara guku Nairobi. Ndaciarirwo Muranga. Gwitu ni Muranga. Itura ritagwo Kadundu. Njiarirwo Muranga, ngathomera Muranga, thukuru yetagwo Muranga Township. Umuthi yetagwo Fithuramji Primary School. Ngicoka ngithie kundu kuraihu high school. Thukuru yetagwo Maseno School. Ndauma Maseno School ndacokire ngiuka University of Nairobi. Ngithoma mathomo ma economics na communication. Koguo ucio ni George Mwangi wa Mbogo, ni ndutete wira kambuni nyingi, ni ndutete wira bengi itagwo Kaire Bank, ni njokete ngaruta wira kambuni nene ya insurance itagwo British American, na riu au nginyite riu ni ndathondekire kambuni yo itagwo Epic Business Tours. Wakorire atia? Ndakorire on an average family. My father arutaga wira wa thirikari. Actually my father ari district clerk district nyingi. Ari district clerk Embu, agioka Thika, agioka Nyeri na nginya Muranga gwitu. Koguo ithuĩ tureretwo in middle family. Nĩ ndirikanaga gwitu ona rĩrĩa twaikara nyũmba ya ndoro nĩ kwarĩ na thitima na floor yarĩ thiminde. Koguo ndingiuga nĩ ndĩte thĩna gwa search no nĩ njũĩ ũhoro wa thĩna tondũ nĩ twathiaga gwa cũcũ witũ ũndũ gwĩtagwo Nyakĩhaĩ tũgakoma kũu tũtarĩ na thitima. Koguo nĩ hotaga ku appreciate andũ a mĩthemba yothe. Epic Business Tours ĩkaga atĩa? Nyambe njuge kĩoneki gĩkĩ gĩokire rĩrĩa ndathire China. Ndarutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ kambuni ya British American kũrĩa ndarutire wĩra mũingĩ wa sales na magĩthomithia maũndũ maingĩ mũno in terms of kwaria na andũ, go close business, so many things, maũndũ maingĩ njũĩ mũthĩ. No nĩ hagĩkinyire handũ ngĩigua no nyende kũruta wĩra ũngĩ na ndiamenyete wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ. Na koguo twa discuss na mutumia wakwa. Mutumia wakwa akoretwo kĩama kĩngĩ kĩa atumia angĩ atano. Na he acio atano erĩ ao nĩ marutaga wĩra wa China. He ũmwe warehaga itĩ na he ũmwe warehaga indo cita Pampers. Koguo rĩrĩa ndamwĩrire no nyende nĩ gũtũcenjerie wĩra kana tũmenye nĩkĩ tũngĩka. Number 1 twĩgũkũ Kenya tũtirĩ na idea. Tondũ twamenyaga no nĩ twaugua nĩ tũrenda kũruta wĩra. No tũtiamenyaga nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio tũngĩruta. Koguo twa consult tukĩrwo mũndũ nĩ athiaga China. He show ĩtagwo Canton Fair. Canton Fair yukaga maita merĩ mwaka, mweri wa kana na mweri wa 10, April na October. So nĩguo mwaka ũcio wa 2014 twathire Canton Fair. Twathi Canton Fair nĩguo twokire na many ideas, but among the ideas twanjirie nĩ twanjirie wĩra wa kũrehe ceramics. Koguo nĩ ndĩka wĩra kangĩ twafomire na mutumia wakwa getagwo Jonan Ceramics. No gwĩ trip-inĩ yo ya mbere ĩrĩa twathire rĩ, ĩno mũrĩ na mutumia waku? Ĩyo twathire na mutumia wakwa rĩ, ndiabangĩtwo wega. Koguo nĩ twagire mathĩna tondũ twakinya kũrĩa China, andũ ta guides matiarĩ arĩhe. Nĩ mwathomete Gĩcaina hihi nĩ ũndũ wa kwaranĩria? Caina ingĩ matiũĩ Gĩthũngũ. Tũtiathomete no rĩu city ĩrĩa tũthiaga rĩ ĩtagwo Guangzhou kana andũ mamĩtaga Guangzhou. Andũ aingĩ mũno nĩ maragia Gĩthũngũ. Onakorwo nĩ broken English nĩ ũkũigua mũndũ akĩaria Gĩthũngũ. Rĩu njoke harĩa ngugaga tondũ trip ĩyo ndĩarĩ well organized. Nĩ ndeyũririe nĩ andũ arĩkũ aingĩ mangĩenda gũthiĩ China na matirĩ na mũndũ ũngĩmonia. Koguo hau nĩho idea ndaiguire just in my spirit that no nyanjie gũtwara andũ China. Na hĩndĩ nĩguo ndanjire gũbanga immediately. Ndeciaga nĩ wana ndĩnaguo. Rĩu ngiuga nĩ gũtwara andũ China. Na ndarikana hĩndĩ ĩyo na ndarĩhagia goro mũno. Ndarehagia $250.
ngiri magana merĩ ma 50 na koguo nĩ ndonire andũ atatũ na ngigua nginya ima spirit gear ona wona mũndũ ũmwe tware because ngwĩcia ndai na kĩũndũ kĩu gĩa passion ya kwenda gũthiĩ kuonia andũ na njuge passion ĩyo ti hĩndĩ yanjia nĩ ndĩ mũndũ ngĩmenya kaũndũ nĩ nyendaga andũ angĩ mamenye ndiendete koguo na he mũndũ wĩtagwo Michael Angelo augaga when you learn teach and when you get give so hiyo ndio ĩkoragwo one of my philosophies in life nĩ wagĩa na andũ atatũ na nĩ mwathiĩ China nĩ twathiĩ China number one ũmenye ĩno nĩyo trip yakwa ya kerĩ China na nĩ guide wa andũ aya koguo na ndiamenyaga maũndũ maingĩ nĩ kũrĩa mũrathiĩ biũ ndiũ kũrĩa tũrathiĩ na andũ arĩa mekuma matirenda gũkuonia tondũ basically andũ a China guides wa China rĩ na ndũngĩmũtuĩra rĩ athondekaga mbeca nĩ gũgũtwara thoko koguo no ende every time wathi China rĩ agũtwara thoko na ũgakũrĩhia to marĩhaga kĩndũ ta 5,000 gũtwarwo thoko mũthenya ũmwe koguo ngĩrealize kwĩna resistance he andũ matirenda gũkuonia koguo na mũndũ marĩa ũmũthĩ njũĩ mathomete kahinda karaihu na mathĩna maingĩ mũno no ngĩmenya hau nĩho hena need rĩu ho nĩho ndonire a business opportunity ngiuga no hotage gũthiĩ gũtwara andũ China na ngamonia koguo trip ĩngĩ ya kana rĩu ndathire mwaka wa 2015 nĩguo ndacemania na mũthuri wĩtagwo Kanyata na mũtumia wake etagwo Esther acio no metĩkĩrire kũnyonia tondũ concept yakwa ĩrĩa ndagire in my spirit yarĩ no tũhote gũtwara andũ China na tũmonie thoko ciothe then magũra mũrigo tondũ andũ a China guides a China wĩra wao mũnene nĩ mĩrigo no nĩ mendaga magakũrĩhia every time magũtwara thoko so ndendaga gũcome up na concept ya ndatwara mũndũ China ngamonia thoko ciothe such that next time no either no oke gwakwa ndĩmũtware rĩngĩ kana no hote gwĩtwara no tondũ ndĩ na mahinda ma gũtwara mũndũ ũngĩ rĩ my business concept yarĩ no andehere mũndũ ũcio ũngĩ hote kũmũtwara no ũyũ ndwarĩte kĩoneki gĩakwa kĩarĩ to nginya ndĩmũtware rĩngĩ nyambe ngũtinie hau kwĩ mũndũ hihi ũratwĩrorera arĩ Naikuru arĩ Mombatha no nĩyo Isiri nĩ kwendagio nguo na koguo ndĩrabatara ũteithio wa gũtwarwo Isiri we bata nĩ oke akinye Nairobi aingĩre namba 3 kana namba 9 aingĩre Isiri ambĩrĩrie mũico nginya mũico akorwo agũra kĩrĩa arenda nĩkĩ bata wa gũkorwo mũndũ agĩtwarwo China nĩ ũrĩkũ bata wa gũkorwo ũgĩtwarwo China nĩ atĩ biacara mũndũ amĩruta nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo profit margin kanyamũ karĩa ũratigirio igũrũ ya kĩrĩa ũragũra kau nĩko gakoragwo ke important na koguo ũngĩrwo ũmũthĩ no ũtigĩrio ciringi 10 ũmũthĩ ũratigĩrio ciringi 10 wĩra rũciũ no hote gũtigĩrio ciringi 20 hau nĩho biacara ĩrĩ na koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkwĩra ũmũthĩ nĩ ũgũraga Isili na nĩ wega akorwo hoti waku ũkinyĩte kũgũra Isili nĩ wega akorwo hoti waku ũkinyĩte kũgũra Kamũkũnji kana kũrĩa kũngĩ ũgũraga indo ciaku nĩ wega no ĩkorwo nĩ wagĩa hoti ũcio slightly above ũcio no tũhote gũkuonia kũrĩa andũ acio makwendagĩria marutaga indo angĩkorwo mũndũ no erute Mombatha na kũrĩa kũngĩ etwara Isiri hihi kwĩ mũndũ na meciria no ume ũbatare na tigiti wa ndege nginya China wambĩrĩria gũthiũrũrũka haha nginya harĩa nĩ ndona ibiriti ciakwa nĩ ndona nguo ciakwa nĩ ndona macini cia thitima China tobe to understand ta Isiri China nĩ nene koguo ũhoro wa China igana maybe ingĩmĩta ta Africa yothe no citĩra tũgĩconcentrate nayo nĩ city ĩyo ĩtagwo Gwanju tondũ kũu nĩkuo kũrutagwo wĩra mũingĩ koguo rita rĩa mbere no njuge gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma gũkũ thi China wĩtware nĩ ũkũnindi kuonio no na waĩtwara ũgũtake trip nyingĩ mũno nĩguo ũmenye maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩkuonia na trip ĩmwe koguo handũ ha gũtinda wĩtagwo reinventing the wheel handũ ha gwĩka kĩndũ ningĩ ũgeka rũciũ na wĩke rũciũ rũu rũngĩ kotangiuga tũthiĩ tũkuonia tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ ũcio ta kũrĩa ndaikarire hĩndĩ ya mbere gwĩtagwo Jaokao kũhota kuona irio wega nĩ very hard koguo ithuĩ tũgũteithagia kũmenya the easiest way ya kũhota kũnavigate China ũmemenye gũtũmĩra metro system koguo gũtũmagĩrwo mũgithi wa na gũkũ thĩ koguo na kũmenya system ĩyo nĩ very important koguo ingiuga strength ya kambuni itũ Epic Business Tours nĩ atĩ nĩ tũrahota gũkuoya tũgagũtake to China tũgagũbundithia ta kana atĩ gũkũ nĩkuo iguo ciumaga gũkũ nĩkuo electronics ciumaga gũkũ nĩkuo kĩrĩa kĩngĩ kiumaga ũrĩa andũ angĩ matahotete gwĩka
nginyagia riu twarite andu taigana kuma twanjia wira uyu nitutwarite makiria andu 400 400 taru last year 2017 nituratwarire andu matanyiheire 150 na twanjirie wira uyu more than 3 years ago. Hihi ni success ire kuonete hari andu aria twarite? Success ni nyingi muno tondu andu marathia ku magacenjia wira magacenjia maundu maria mekaga na triple citu ithibairetwo maita mana. Nitutwaraga mundu kibinafsi, mundu we wiki enda guthi China agure murigo na oke tugagubangira uria kuoyo airport uria gutwaro mukawa na thiko kindu ta mugwanja ugacera whichever city ungenda guthie no mostly ni Gwanju na city gitagwo yu ugagicera ukagura murigo waku na ugahota gucokio airport na ugacoka na murigo waku ukareho Kenya. Ni kuri njira ingi no ukorwo wi a big timer kana ni uraka wina mwako maybe flow ithano opt handu akugura indo guku locally utwaro China tugutwara China tugwethere guide professional guide egukoya na ngari muthenya agutwara thoko akurehe mukawa mukagura indo icio ciothe akahota gu consolidate indo icio ciothe ugekira container akoina mwako container ikareho site ni yako riu itago outsourcing. The main thing that we do ni group ici cia andu aingi, it's a package turehe 200,000 ukunjitikiria twambe tutinie o hanini no nitugucokera niguo no twire atiriri ni mieke iri kwiri China no ngoro ngiciria kwina maundu maingi no hi ni mari kuingika maria wonete andu ni marathie kuria mageka magoka makendia guku kana magambiriria maundu ta macio guku na magakinyanira na kuri ona mari okionete andu mokite mageka makaga gukinyanira niguo tugucokererio hanini mwirari wa Kameme TV tukwamba guikiria o hanini tuthiete na mbere na ithagari tu na muthenya wa umuthi turi na George Mbogo uria niwe mwambiriria wa Epic Business Tours ni kambuni ya gutwara andu China makamenya maundu megie biashara magoka makambiriria guku bururi-ini makahota kwirugamia na gwitwaraga hindi ingi koguo ndukanyegenyure mutambo ni tugucokereria.